Thutha wa kuhingũrĩrwo thitango cia ũragani na ũthũkangia wa indo, mũcirithania ũmwe wa Machakos atuĩte itua rĩa gũcokia ekũĩrwo kenda rũmande nĩguo kũhe thigari ihinda rĩa kũrĩkia ũthuthuria wao. Anana a ekũĩrwo acio magacoka igoti-inĩ tarĩki 24 mweri ũyũ wa ĩnana. Nake mwĩkũĩrwo wa kenda, ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene, akũhingũrwo rũmande ciumia ingĩ igĩrĩ etereire gũgacokio igoti-inĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa kenda. The initial remand period granted by the court on 4th of August 2020 was a period of 14 days. By seeking 7 more days, the same would culminate to 21 days, which is within the initial 30 days under section 36A, subsection 7. Ekũĩrwo aya nĩ hamwe na Paul Muvengei Zakaria, Noah Mutiso Muvengei, Shedrack Mutie Muvengei, Elizabeth Mweni na Anthony Mutua Mutiso, ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa ũragani. Ekũĩrwo aya magũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Machakos kũrũmĩrĩra itua rĩa mũcirithania Kipchumba Kenei. Kũringana na fairo cia borithi, ekũĩrwo aya kenda magũmĩirwo nĩ thitango cia kũraga Juliana Mwikali Ngui, mũikari wa itũra rĩa Kathuma, location ya Mubuni, kaunti ya Machakos, hamwe na thitango iria mahingũrĩirwo nĩ kũraga Juliana, kũgeria kũraga mũriũ wa Juliana nĩwe Jackson Makau Ngui, kũgeria kũraga Nelson Ngui Mutiso, na gũthũkia nyũmba ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kathekani, gĩcigo-inĩ kĩa Mutito wa Dei. The offences stated to have been committed at Chambuko, which is about 6.1 kilometers from Machakos town, whereas Kathekani is about 187 kilometers using Mombasa Road and 203 kilometers using Machakos Hotel Road. Both places are in opposite directions, which I believe adds to the complexity of the investigation. Ekũĩrwo aya kenda nĩ andũ a mbarĩ ĩmwe na erĩ ao nĩ ariũ a nyina ũmwe. Ũrĩa woragirwo nĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina na ekũĩrwo erĩ, gũgĩtuĩka Juliana oragirwo nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda. Mũcirithania Kenei ahete borithi mweri ũmwe marĩkie ũthuthuria, akiuga ekũĩrwo matingĩrekererio tondũ no maingĩrĩre na gũthararia ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. He is apprehensive that if the respondents were released, they would interfere with the investigations or abscond from the jurisdiction of this court, and prayed for an extension of 7 days. Juliana oragirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ tũrĩ wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.